Mbura ya muniko ĩrĩa ĩrĩga kura mwaka-inĩ ũyũ wa 2024 yaurĩte rĩngĩ bũrũri-inĩ mwaka wa 1997. Mbura ĩno ĩracũngĩrĩirie hathara nene kũrĩa andũ matanyihĩire 200 marakuire, angĩ gũtigwo na nguraro, amwe gũthererio nĩ maĩ na matirĩ monekana. Oho makĩria ma bamĩrĩ 56,000 matigirwo matarĩ wĩikaro, arĩa nginyagia gwa thaa ici matirĩ metherwo kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa wa makorire. Irio iria ciarĩ mĩgũnda-inĩ ciakunĩkirwo nĩ maĩ na igĩthũka, hamwe na barabara itiganĩte, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa rũhonge rwa waki wa mabarabara KERA magathĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara iria ciathũkirio nĩ mbura mwena wa Thĩka ya irathĩro. Mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno augĩte rĩu aikari nĩmekũhota kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre, kũrĩa mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Ngũriba Joakim Njama. Akamwendaga hĩndĩ ciothe mũkiumagara na magũcoka Ngai akamũrathima. Nĩ bara ĩkoretwo ĩgĩte andũ mũno tondũ gũtirĩ ngari cirĩ ciahota kũgera hau tondũ ĩna kĩgali kĩnene mũno, mũtaro mũnene mũno ũrĩa ngari citangĩhota, andũ amwe no matira communicate na andũ amwe no na nĩ ũndũ wa bara yo gũthũka na gũkorwo ndĩrathondekwo nĩ thirikari, ũgakora nĩ mĩrĩri thaka kando. Ũndũ wa mbere, arĩmi othe arĩa marĩmaga kĩanda kĩa Athi matirahota kũruta indo ciao, andũ a mũthanga arĩa marutaga mũthanga rũĩ-inĩ rwa Athi nĩ maragiĩka mũno kũura mbura nini, matirahota kũruta mũthanga ũcio, rori citirahota gũkinya kũu, marambatagia mũthanga na bunda, ũkoerwo nĩ rori gũkũ bara-inĩ. Mwena-inĩ wao aikari a Ngũriba nĩ makeneire tabarĩra ĩno, makiuga barabara iria cienjekete ikahana marima nĩcio ituĩkĩte handũ ha hiti kwĩhithaga na kũmatharĩkĩra. Kĩrĩa kĩngenetie mũno na bara ĩyo nĩ atĩ hiti nĩ cirambĩtie gũka gũkũ gwitũ ciumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩmambogo. Kĩndũ ta 2 weeks andũ nĩ makoretwo magĩtengerio nĩ hiti gũkũ, tukaigua ũcio nĩ na hiti cigwo cikĩgambio ona cigakorwo cigĩtengeria andũ. Handũ harakinyĩte nginya andũ a area ĩno ĩtagwo Thogoto maraingĩraga nyũmba 6 kana 7. Ona kĩmako kĩrĩa tũrarĩ nakĩo nĩ ciana ciahingũra cukuru kana nĩ cikahota gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa hiti icio. No twĩtĩkĩtie bara ĩyo yahingũrwo, ngari nĩ cikwamba kũgera hau, nduthi nĩ cikwambia kũgeria hau, koguo thĩna wa hiti nĩ ũgũthira. Mathiĩte na mbere na kuga irio ciao irathũkagĩra mũgũnda-inĩ, kuona gũkũ barabara itiragereka. Ndeto ĩrĩa ĩramacũngĩrĩire gũtũmĩra njĩra ndaihu ona makĩria magĩthiĩ mataũni-inĩ na mĩciĩ yao, makĩũria thirikari kwĩhĩka nĩguo tabarĩra ĩno ĩrĩkĩrĩre na arĩ mĩtangĩko ĩkinye mũthia. Nĩ tũrĩmaga mbembe, tũkarĩma mboco ona waru, no ningĩ njĩra citũ nĩ ikoragwo njũru mũno. O ũndũ rĩngĩ mũndũ aremagwo nĩ kũhota kumĩria barabara ya rami, nĩ tondũ ici cia gũkũ thĩiniĩ itihotaga kũgereka nĩ ũndũ wa ũrĩa ciathũkire kuma hĩndĩ ĩrĩa kwairire, ona ningĩ nĩ cikaraga mũno igĩkarĩmwo. No rĩu nĩ tũrahoya Alice ũguo oiga atĩ nĩ egũtũrĩmĩra barabara icio na nĩgetha tũhotaga kumĩria magetha maitũ barabara-inĩ na tũkahota gũthiĩ thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kĩyo TV, njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ.